Thairi hamwe na ibande itanyiheire ngiri 2 cia andu aria maranyita mbaru muhuraniri giturwa na tigiti wa mundu kiumbe iratathi ria kuonania ndakoretwo kiama-ini kingi gia kiuteti kwa ihinda ria mieri 3 mihituku kuma kuri wabici ya wandikithia wa ciama cia kiuteti ruri rutahanaine na rwa kiama kingi ni imwe cia indo iria andu aya maretio niguo kuhitukio ta huraniri a iturwa itiganite. Hari maundu maya mothe ndeto igi ibande niyo erituhiirie ahuraniri aya wira amuti namba nene ya Kenya iretikira kuneana ibande ciao undu uria maugite waya gucungiriria maremo ni kuruga ngero eno na meherio ithabu-ini ria kuhitahitanira iturwa ni kamiti ya IEBC. Ni tondu nurahoya mundu gibande ukaigua mundu akwira gibande giake ndagikunengera ro uguo tondu gibande ni thiri yake na gibande nikio gikuite maundu make mothe. Ukaigua ningi wahoya mundu ungi agakwira no nginya muhe mbeca nigetha akuhe gibande gia. Kuringana na amwe a anyoteri iturwa aria twaraniirie nao kaunti-ini ya Laikipia ti namba nene ya ikari mari no menyo wigimaine na ibande makiuga matiri na umiriru wa kuneana ibande ciao kuona nicio ikuite maundu ma bata. Tuoka kuri inyue tondu ni gwatuika ni watho na no nginya turogote ibande icio. Itikirai gutuhe ibande cianyu photocopy mutegutwikirira maundu manene tondu tiga ku present ibande icio kuri IEBC ndigakorwo ndiriho thiini wa githurano kinene giguka. Maugite ona aria maretikira kuneana maretia kimanjika kinene kia mbeca undu uria ningi no muhinga kurio. Si lazima tukue na pesa ndio watusaidie, ni kiti ndio tunataka na tukiingia tutawafanyia kazi. Icio kana ibande ciao nicigukorwo cigitwo na uigiririki na details icio tikuhuthirwo uru na maritwo mao kana ibande ciao hatiri handu magakorana nacio cigika uru ta uria maretigira koguo matunyitirire. Anyoteri aya marahoya a Kenya kumahuthiria murigo uyu kuona kamiti ya IEBC ni eheretie nganja na gutheria ati gutire ibande ikuhuthika na njira itagiriire na uguo ni hari bata maheane ibande matari na guoya o wothe. Hawakupata chama si kusema hawana maono, ni wale wamejiamini wajilete wenyewe, msichukue pesa ya vyama na wale watu, kwa sababu mkichukua hizo pesa hawatawajibika. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.